ara especially kwanyu ukiuranio vara ikari hevara drona andu marauga ati yoete miaka 4 igereire mutito ndiri ndamenya andu marauga matiramenya ni atia gwathire no tukirekereria rucini ruru then andu magiuka maikirwa atiriri kioe BBI tugere gacira gaka niguo mbeca cireho hakuhi na haria uri ikihurwo nginya ikiwakua ndiga na ukanona daylight no yes still I don't know marenda mbeca I don't know maratinda makiuga ehe tu wige witu nduraigwe kana kuria thiini wa bunge hana hote gusa BBI maundu maria mothe mararĩrĩrio mothe maria mararĩrĩrio mothe marĩ thĩinĩ wa BBI BBI gusa nĩ mahĩtia marekire nĩ yokanĩire na hĩndĩ ya siasa na ithurano na campaign ciothe i hamwe gicoke gĩtuĩka rĩu arĩa maratongoria ona me thĩinĩ wa siasa au naho thĩna warĩ no maũndũ marĩa mandĩkĩtwo kwanja tondũ niĩ ndarĩ MCA hĩndĩ ĩyo BBI nĩ yatũhete MCA mbia cia kũrutĩra mũingĩ wĩra yagĩtuĩka ndĩkĩrĩ kuo rĩ cikĩaga ũmũthĩ ũyũ MCA othe Kenya wodi ciothe ũtangĩthiĩ kwĩ gavana mwarie gũtirĩ kĩndũ hasa angĩhota gũkwĩrĩra we mwenyewe we nĩwe wakũhe we mwenyewe matuĩkire tarĩ officers a county government akũimplementaga ũrĩa county government executive ĩreka ũguo ũtongoria na responsibility thĩinĩ wa itũra icio nĩcio matakoragwo na nĩkĩo twakiuga na kiugo kĩmwe atĩrĩrĩ devolution nĩ rorwo na ikarĩrwo thĩ rĩngĩ na andũ othe meigĩrĩrwo metha-inĩ twĩna kĩoneki kĩmwe tũiguithanĩirie atĩ kaunti ciothe nĩ iteaga mbeca nĩkuo mbia cia mũingĩ irorĩra na mũingĩ ndũrakinyĩrwo nĩ motungata marĩa magĩrĩirwo gũkinyĩrwo kũmenyerwo cinyihio cikũrũkio mbia cikũrũkio kũrĩa thĩ na rĩu cikũrũkio na njĩra ya atĩ mbia itũmagwo kuma thirikari nene treasury nginya itũra ritũ rĩa Kamwangi direct atarĩ kũgera handũ tondũ aruti a wĩra akaunti ya Kiambu thaa ici tukiuga tuene ta andũ 10,000 kwa mũhano niĩ thirikari yakwa tondũ na ndĩ na thirikari yakwa nĩ andũ 8 komiti ya CDF nĩ andũ 7 ũguo tu na matirĩhagwo mũcara marutaga wĩra free of charge maheagwo allowances thirikari cia kaunti CEC arĩhagwo kuma 1,400 kwambata atũraga na ngari na ndereba na maguta kuma January nginya December mĩaka 5 nginya tamu ĩgathira CEC othe director othe chief officer othe deputy director othe othe matũraga na ngari na ciĩkĩragwo maguta nĩ mũingĩ magathiĩ nacio thoni kamweretho kanitha na kũrĩa kũngĩ megũthiĩ makegangara no nĩ mbia cia mũingĩ no Mwanjikũ kũrĩa grassroots ambulance gũtirĩ ona mũndũ angĩrwarĩra kũu gũtirĩ ngari ya itũra ya maũndũ macio mahũthagĩra mbia nyingĩ kũrogota igoti rĩrĩa rĩcokaga kũrĩha mĩcara ũguo ũgĩra mbia kwĩ Wanjikũ no ndũcokagia nĩ ta kũhe ng'ombe ĩrĩa ũkamaga mahuti koguo hawe no ũkama no atirĩ kĩndũ ũramĩkĩra no ndũmũcokagĩria na nĩho ndakwĩna mũhano wa mathibitarĩ maitũ mothe kaunti ciothe watho wa County Government Act ugĩte mbia itorwo ciothe treasury ya kaunti nĩ treasury yao ta treasury ĩno ya national rĩu rĩ atĩ nyingĩ ciambie kũgaywo rĩngĩ ikĩgaywo mathĩna makaihũra tondũ no cirĩrĩrwo o no maregaĩra mawatho no marethondekera na MCA angĩ hau nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ mũthuranĩre nginya wa MCA nĩ ũramata na njĩra nene ũkĩtũre seneta ugire no ngĩgĩre wĩkĩrĩrĩki wao naguo nĩ ũramata tondũ nginya mũingĩ wĩna wĩra wa kũruta hau angĩkorwo mũndũ ũrĩa wathiĩ kũrora bilioni icio ciĩkuo kaunti aheo 5,000 werwo hĩtũkia gaka nĩ ahĩtũkia nĩkĩ kĩngĩ ũkĩroraga na ndanathoma nĩkĩ kĩngĩ tokorwo tuge budget ĩna page 30 na rĩngĩ ndoĩ gũthoma kana ndarenda gũthoma
kana ndanarĩkwo athome no ĩgĩtĩmbwo rũcinĩ ĩrwo nĩ notice of motion ihenya na rũcinĩ nĩ kũhetũkia ndanakorwo athoma na rĩngĩ mbia ihithĩtwo handũ tũgeka mũcemanio kũna mũcemanio wa mamirioni ndararora nginya figures so nĩ ũndũ tũkwenda tũrore tondũ kwĩna campaign nene mũno ĩkuo njega mũno ya kwĩra andũ aitũ marĩhe magoti no nĩ gũkorwo na campaign o teyo ya ũrĩa mbia ciratũmĩrwo na mũno thĩinĩ wa county government tondũ national government nĩ marĩ mĩtaratara mĩega mũno ya kũhũthĩra mbia tarĩu citũ ciumaga treasury direct na tondũ no thi itũra-inĩ ciũĩkaine nĩ cigana DC nĩ member MP ti member nĩ andũ mabange na meke public participation na kĩo na maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia na nĩ gũkwagĩra njokerie mũndũ ũcio ũrĩa kĩũria gĩa Gatũndũ North ũhoro wa barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu barabara ya kilomita 67 tuge ina mĩaka 3 kuma hĩndĩ yaheanirwo ndĩgĩkinyĩte na nĩ tũragomete nginya niĩ ndĩragomete na mĩgomo nĩ mĩega mũno ya thikũ ici irakorwo ya thayũ no maũndũ nĩ marekĩka na contractor ũrĩa ũhetwo bara ĩyo nĩ arokire na aratwĩra wega atĩ nĩ arekereirio mbeca nĩ mbia atararĩ na arauga nĩ acoka site na arauga nĩ arĩitaga bara ĩyo maĩ o mũthenya nĩ ũndũ wa rũkũngũ na arauga nĩ kuongerera equipment maragita na marori ma kũruta wĩra nĩgetha ĩrĩkange na aratwĩra atĩ kilomita 5 cia mbere ciĩna rami nĩ ikuoneka thĩinĩ wa mĩeri 2 na thĩinĩ wa ground ngoretwo ngĩtũmana o mũthenya na ono mũthenya no ndĩrathiĩ kuo nĩ makoretwo thĩinĩ wa ground ũguo tũkorwo mwĩhoko barabara icio ingĩ nĩ cia Mau Road iria tweterere ciakwo ona ũcio no arathiĩ na mbere na nĩ egũkinya gwitũ tondũ harĩa ndĩratigĩrĩire marakinyĩte mwena wa Gĩthũngũri mokĩte na gwitũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ maũndũ ma maĩ tondũ na nĩ ngũka gũkũria tondũ one of the biggest campaign ĩrĩa ũharĩ nayo na ngũrikana tũikarĩte haha ũgĩtwĩra gũtirĩ maĩ kuma 1980 kĩndũ maĩ mũkinyĩtie na rami na maĩ mũkinyĩtie ha nĩ ndĩrona dam ĩrorio heda dam igĩrĩ ndĩrona ikĩũrio still again na mũno kũrĩa mwena wa Facebook live nĩ ndĩrona dam irorio twĩre dam ũhoro wa dam cikinyĩte ha maĩ andũ aku nĩ mekuona maĩ ma kũnyua tiga rĩu ona ma kũhanda na kĩ maĩ ma kũnyua nĩngĩ mũno tuge maĩ nĩ tũkoragwo namo nĩ maĩ mataiganaga njuge twĩna ndemu nene mũno yakĩtwo na ĩkarĩka nĩ ndakũrĩa yakĩtwo ĩtagwo Karimeno Dam nĩ tũrahotire kũnegotiate na thirikari iratũteithia president iratũteithia na njĩra nene raheana watho arauga ndemu ya Karimeno ĩkĩrwo off take 5 off take nĩ mũberethi ũtũrwo andũ a Gatũndũ North maheo maĩ ũguo matũra ta Kamwangi Ang'etho Gĩtuamba kũu guothe nginya Gatei hena off take nĩ gũkorwo makĩona maĩ ma Karimeno na githĩ mũtirarekire igĩcorwo itiarĩ ho no nĩ tũrahotire gũciĩkĩra na nĩ gũkorwo ho ũguo andũ aitũ nĩ mekũnyua maĩ mũberethi ũrendwo ũihũre tondũ nĩ mũberethi mũnene mũno ũkirie kũigana nyũmba ĩno ũihũre maĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa pressure nĩgetha tondũ maĩ gũkorwo mayũka na gũkũ Rũirũ na kũrĩa kũngĩ pressure ĩyo ĩtũme maĩ maingĩre gwitũ kwĩna ĩngĩ ĩkĩrehete mwaki mũnene mũno nĩyo tũrenda nayo kũmenya atĩa ũhoro wayo yambĩtie kwaria ũhoro wayo thĩinĩ wa mwaka wa 2013 nderagwo nĩ mũrata wakwa mwecimwo wĩtagwo Kĩgo wa Njenga hĩndĩ yake no yaragĩrĩrio ĩyo ya Ndarugu na rĩu nĩ rehete mwaki mũnene mũno na ĩrarehe mwaki wa gũkorwo atĩ ĩrakwo kilomita 1 kuma he ĩyo ya Karimeno rĩu mũingĩ nĩ ũgĩkoretwo ũkĩmaka nĩ ũndũ wa kũigua ĩrĩa ĩngĩ maũndũ matiarĩ mega mũno nĩ ĩrakirwo na mĩgomo mĩingĩ mũno na nĩ ĩgomagwo nginya ũmũthĩ ĩyo ya Karimeno rĩu tondũ neighbors a ĩrĩa ya Karimeno no me akuhĩ na ĩno ĩrerwo nĩ gwakwa ya Ndarugu arĩa nĩ moĩ mathĩna marĩa maragereirwo nĩ arĩa angĩ makauga matikwenda ũhoro ũcio thĩna ũngĩ wa atĩ harĩa ĩrakwo nĩ handũ haracemania bara ta 3 kana 4 ũguo nĩ kuonania yakwo bara icio ciothe nĩ ikũhingwo andũ matirĩ maramenya ingĩakwo mangĩgera kũ tondũ tewe rakirwo harĩa andũ maratigirwo matarĩ bara completely nginya ciana itingĩhota gũthiĩ thukuru itũra rĩtagwo Gathanjĩ tondũ rĩrĩa hakĩgĩa maĩ na gũtikĩrĩ na boat kana tũtarũ
twakuringa ndemu na nĩ ndemu nene mũno makĩria gũtirathiĩka ũguo nĩ ũndũ ũcio rĩu niĩ njugĩte ndĩ ta mũmbunge ministry ya maĩ tũgũrĩtio nĩ Alice Wahome na andũ aitũ wananchi maranĩrie tondũ kĩrĩa tũrauga tũtirarega ndemu Gatũndũ North point ĩyo nyitwo na njĩra njega mũno kĩrĩa andũ acio marauga although niĩ ndikĩrĩ na mũgũnda ho nĩ ndĩraria rĩu ndauga ũrĩa andũ akwa on behalf ya andũ akwa nĩ harĩa ĩrakwo tondũ rũĩ rũrĩa rũrahingĩrĩrio rwĩ na distance nene mũno na nĩ rũthiĩte nginya mũtitũ na nginya thĩinĩ wa mũtitũ ũcio no ĩhingĩrĩrio kuo o rũĩ o ruo na thirikari ndĩkũgũra mĩgũnda na nĩguo mũingĩ guo wenyewe ũrauga ũngĩigua andũ makiuga matikwenda kũrĩhwo mamirioni marĩa mararĩha no nĩ ũndũ very very serious na andũ angĩ atumia akũrũ kũmera marute mĩĩrĩ mathikĩte ya andũ ao endwa ao mathi makamĩthike kũndũ kũngĩ kwĩra mũndũ ũngĩ mũkũrũ atĩ wa mũhe mbia akagũre mũgũnda mbia maica merũ kũndũ kũngĩ na mĩaka 60 mĩaka 70 itiratwarana hena section ya andũ anini nao marauga yakwo rĩu tuge andũ aya nini kwĩ mũndũ rĩu ningĩ nakĩo kuga ingĩrĩhwo mbia cigana ũna no thinya njĩka biacara kana njĩke ũndũ fulani ũguo kwĩna andũ maita merĩ no majority nĩ arĩa marauga ndĩgakwo hau no makauga yakwo Gatũndũ North kũrĩa mũtitũ-inĩ ukiuga kwaheri nĩ kuga atĩ basarĩ citũ ciothe ciĩ tayari andũ marao fomu igũka na mwana mũciĩ okay tũkũmwĩkĩrĩra bahasha mwana wothe wa day school high school egũka nayo mũciĩ mũihũrie wega acokia mĩcokia thukuru acokia thukuru principal nĩ egũtũrehera tũraugire tũranyihirie thĩna wa kũgũra fomu kwendia fomu kũheanwo na no AMP maũndũ macio mothe nĩ tũraninire Gatũndũ North na mbia kũheanwo mbia ciganaine kuma form 1 nginya form 4 thĩinĩ wa day school citũ na ngiuge nĩ tũrambirie program ya kũrugĩra ciana citũ cia primary na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na aciari thirikari CDF na aciari nĩguo ciana citũ nacio irĩage thĩinĩ wa thukuru high school ciothe nĩ irĩagwo ciana iria nini no citarĩaga na twenda gũthondeka itũra kuma gwĩ ciana ici irathoma gũthiĩ na mbere ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa njohi nĩ tugĩte njohi ĩrĩa njũru ĩtige kũrugwo na ĩtige kwendio thĩinĩ wa Gatũndũ North mũndũ ũkwenda biacara ĩyo ĩkĩre kũndũ kũngĩ tũtige gũthomithia ciana mũgacinina cianeneha na bangi na ndawa cia kũrebia na maũndũ macio mangĩ andũ macoke kanitha amen atho nyingĩ mũno ndirigĩte kũigua mũtongoria ũrauga andũ macoke kanitha asante sana tukirikia senator rũcinĩ rwa mũthĩ ukiuga kwaherio na kũrĩ andũ a Mũrang'a rũcinĩ rũrũ thank you Jenga na njambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na kamweke gaka wa gũkatwarĩria maũndũ marĩa marahutia andũ aitũ ndikiuge kwaheri kũrĩ andũ rĩothe a Kameme TV iNooroTV sorry na ndikiugio nani andũ a Mũrang'a ndemerere ona maũndũ me maritũ atĩ mĩtaratara no ĩrathiĩ na mbere ya gũthondekwo nĩ tũracũthĩrĩria mbere tombe tuone irio nĩ ciagĩa na raithi ũndũ ũcio nĩguo mahinyĩrĩirie mũno kaũndũ kau kangĩ nĩ atĩ na nĩ nyendete kuuga ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũneana Nairobi maĩ kũhĩtũkĩra ndemu itũ ya kũrĩa Ndaka-inĩ na nĩ ndarũmĩrĩra nyone atĩ tũtananeana maĩ Nairobi andũ aitũ mena maĩ maingĩ ma kũnyua na manahi ma kũrĩma na ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda gũtindĩkana naguo Senate nyone atĩ wakorwo tũtikũneo maĩ nĩ ndemu ya Ndaka-inĩ Nairobi na tondũ tũmanayo maĩ magathiĩ kwendia tũtigĩrĩre tuona atĩ maragĩtiga kĩndũ kaunti-inĩ kĩrĩa kĩngĩhũthĩka kũne andũ aitũ maĩ na njĩra ingĩ kau kangĩ njoke njuge arutani a natharĩ arĩa twĩtaga ECD na tondũ nĩ tũronire irumi mararumwo nĩ SRC ya kwĩrwo marĩhagwo 7,000 mbeca nini ona gũkĩra andũ arĩa marutaga wĩra wa nyũmba no nao nĩ andũ ega ndiga matibataire kũrĩhwo no njuge ũndũ ũcio niĩ ta mwene gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo Senate na ECD ĩrĩ thĩinĩ wa devolved government njuge ithuĩ ta Senate tũtigwĩtĩkĩra arutani aitũ a natharĩ magĩrwo gĩtĩo kĩa mũthemba ũcio na koguo mbara ĩyo nĩ tũkũrũa kinya harĩa gakinya nĩgetha tuone atĩ arutani aitũ kũndũ gũgwĩtwo natharĩ nĩ marĩhwo
mbeca iria imagĩrĩire na gĩthomo kĩao na tondũ nĩ tũĩ kũndũ kũingĩ matiandĩkĩtwo marĩ permanent and pensionable bare ĩngĩ twĩ nayo nĩ atĩ maandĩkwo marĩ permanent and pensionable tondũ andũ acio mathomete gĩthomo o ta arimũ arĩa mathomithagia primary school nĩ ũĩ nĩ marĩ na certificate o ta ũrĩa mwarimũ wa P1 makoragwo na certificate angĩ mena diploma o ta ũrĩa arimũ kia mwa secondary makoragwo na diploma na koguo arimũ aitũ a natharĩ no mũhaka manjie kũrĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire na makorwo marĩ permanent and pensionable nĩo nĩ bara tũkũrũa na magavana mũiria magavana marĩ gĩthira wakorwo ũrĩa kũrũri arauga nĩ kũrĩ gĩkinyanĩra no mũhaka marĩhe arimũ aitũ ũrĩa kwagĩrĩire na koguo niĩ bara icio nĩcio ndĩ nacio ndagĩka ĩno na ndĩkĩmere ona nĩ ũguo mheshimiwa tondũ no thia gweta andũ aitũ tũhoere ciana citũ njohi ndĩgatuĩke ya kũnina na mũno anake aitũ nĩ makuĩte mbeũ na nĩ ũĩ tũngĩkĩaga mbeũ rũciũ rwitũ ti rwega na koguo njuge asante sana ngatho nyingĩ na Mungu awabariki wote na Murang'a ndigatiga kũmacokeria ngatho na kwĩna wĩra wa seneta Jonyo tunacokagia ngatho ya gũtũcokagia ngatho asante mheshimiwa Jo tũgacokia ngatho muno na ithuĩ kũrũria ngatho nyingĩ muno you know nĩ wega tũmwĩrage atĩ we don't take it for granted atĩ twamwĩta nĩ mũkaga you know kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ muno nĩnjũ nĩ ũreharĩria gũcoka nĩ mũreharĩria gũkorwo mũgĩcoka bunge ũrĩ ona maũndũ nyingĩ ma kũrĩa county na kũrĩa thĩinĩ wa constituency koguo tũgacokia ngatho muno ona ma family marĩo you know so ngatho nyingĩ muno asante inyuothe mũratwĩrorera bethe twĩna group ĩtwĩroragĩra nene muno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Facebook live nĩ ucio nĩ bũrũri ũngĩ nyingĩ nĩ ingĩ muno ndona mũndũ wetwo Bernard mũnene MP kũrũria could you address this issue ya Magumo flyover road nĩ wakorwo wari ũhoro wayo nĩ ndona mũndũ wetwo Mwaura akauga eto Mwaura Kajira kuga nĩ mũrarutithanirie wĩra nake muno tell senator tunampenda and we love his humility we are all behind him. Asante sana Pastor Timothy Gashu gona mitambo-inĩ mũndũ wetwo Esi Mwaura akauga kamunyaka munyawa hatuna stima koguo ngũcio gĩcoka nĩ ũkũrora maũndũ macio mangĩ mothe. Asante sana ithuĩ tũgũkinyĩria hau tũtikuongerera kana tũrutarute mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa ndĩrona nake mũndũ ũgwĩtwo wa Ngeci nĩ igoreka rehearsal cia Valentine mũthenya wa mũthĩ ona ndianjĩrĩirie Mike ndianjĩrĩirie gwĩka rehearsal no nĩ wega mũno Mike ndaigua mũkiuga no nginya mũhũrane na njohi iria ngananie na oho andũ nĩ merwo macoke kanitha. Well done. Santi. Ninyo mwekuo rĩu. Nithuĩ twĩkwenda tũthiĩ matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire na ndĩrenda tũthiĩ kaunti ya Murang'a kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia mathomo ma ciana cia ECD. Mũthenya wa ũmũthĩ gavana Irũngũ Kang'ata arĩ mwena wa Kangema kũrĩa ararugũria mũbango ũcio wa kũheana ũcũrũ wa ciana cia ECD rĩrĩa marĩ thukuru. Tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia. Victor, ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete hihi igongona rĩu nĩ rĩanjĩrĩirie? Thengio muno wa Ngeci nĩ motoguo wauga twĩ gũkũ horo-inĩ ya Kangema na nĩ magũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema na ũngĩrora nĩ ũkuona aya nĩ amwe arĩa megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe cia natharĩ kaunti-inĩ ya Murang'a iria nĩ makĩria ma 40,000 irĩnyuaga ũcũrũ ũrĩa ũrĩheanagwo kana ũrĩa tabarĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrugũrio nĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata na mbere ya twaranĩirie na arĩa megũkorwo arĩa marathomithia andũ ũhoro wa ũcũrũ ũyũ gavana twĩre tabarĩra ĩno nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie ciana cia natharĩ? Kwĩna ciana nyingĩ mũno itathiaga thukuru nĩ kwaga ũcũrũ. Wa kerĩ kwĩna ciana nyingĩ mũno aciari ao matahotaga kũ-afford mbeca icio rĩmwe thukuru ciretagia. Wa gatatũ na twende ciana citũ cinyue ũcũrũ cihũne itananjia gũthoma ũrĩa ũcũrũ ũrĩa twĩtaga fortified. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ tũgĩka pilot tũkĩigua feedback ya raia makiuga program nĩ njega no he maũndũ mangĩenda macenjio mũno ũhoro wĩgiĩ hygiene. Na koguo rĩu he maũndũ tũrekire. Wa mbere tũrarehe gĩkombe gĩkĩ kĩna lebo itũ
ya label ya county government na ruhonge rwa NGO rĩa tunyitanĩire na rũo rwĩtagwo Food to Eat. Wakeri troka na ibuku rĩrĩ na nĩ wega nyonie mwĩroreri ibuku rĩrĩ nĩwarĩona haha rĩrĩ nĩrĩo delivery woyo ũcũrũ ũrĩa woya agacaina kũrĩa gwatwarwo gũgacaina nĩgetha kwĩkana umĩra thĩna nĩtũkahota kũmenya thĩna ũcio wĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwĩciria nĩ ũrona mĩtũngi twacenjia ĩrĩa ĩkoragwo ĩho na rĩu twakĩrehe expert na nyende makũerethere. Thank you muno. Ngwenda twarie na ũrĩa ũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku twĩre gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo atĩa na ũmũthĩ nĩkĩ mũrathomithia na njĩra nguhĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Njeri wa Macharia ũmũthĩ tũkĩte gũkũ Murang'a County kũrigũria na gũthiĩ na mbere na kũhe ciana cũrũ na tũrehetwo haha nĩ ũndũ wa kũ make sure ciana ici citũ nĩ cigũkũra cina hinya mwega cina mũthingi mwega na tũka make sure cũrũ ũrĩa tũraruga nĩ standard tũgabuatĩrĩra mikakati ĩrĩa yothe yagĩrĩirwo yothe rĩu kũ make sure okorwo cũrũ ũgĩkinya thukuru wĩ sawa temperature ĩ sawa ũtheru wa andũ arĩa mararuga cũrũ ũyũ witũ me sawa na tũkahota tũkĩte gũkũ kuma-train nĩguo mabuatĩrĩre maũndũ mau mothe nĩguo tũhote ku achieve our goal. Thank you muno. Nĩ ndĩrona hena indo nyitĩte twĩre nĩ ndaigua ũkĩmathomithia ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruga ũcũrũ twĩre nĩkĩ gĩkĩ ũnyitĩte no twĩre ici nĩ ciakĩ na njĩra nguhĩ wambia na rĩtwa rĩaku. Amarĩtwa njĩtagwo Jemima Wainaina haha nyitĩte thermometer type 2 hena ĩmwe ya gũthima ũcũrũ temperature directly na ĩrĩa ĩhũthagĩrwo na cook to ensure that temperature ya ũcũrũ ikiuma riko is 70 degrees as per the recommendation by health. So and then kwĩna ĩno ĩngĩ ya kũthima the temperature of the can to ensure by the time ũcũrũ ũrakinya thukuru drop off we within the right temperatures. Tũgeka recording to ensure that our quality standards and quality assurance is very top. Yes. Ndaigua haha ndĩna ndo ndĩrona hihi no wĩre mwĩroreri wa iNooroTV nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Ndo ici nĩcio tũrĩhũthagĩra gwĩka transport ũcũrũ kuma kitchen harĩa ũcũrũ ũrarugĩrwo gĩgũthiĩ nginya mathukuru kũrĩa ciana irĩnyuagĩra ũcũrũ ũyũ. Koguo tũrĩkagĩra ũcũrũ haha tũramĩta chan alafu tũrĩkagĩra ũcũrũ haha rĩu wakunĩkwo ũguo tuka ensure that we properly sealed, properly secured alafu tukahũthĩra kanyamũ kangĩ gũseal haha nĩguo the quality of the porridge ndũgakorwo we compromised with during transportation. Tũrĩhũthagĩra seal ĩno kũtaĩ handũ haha nĩguo tuka ensure rĩu mũrugi nĩwo ekĩra ũcũrũ aũthima agekĩra kanyamũ-inĩ gaka agacoka agaseal ũguo asilu hau ũguo rĩu raida akĩoya ũcũrũ ũyũ ũgĩkinya thukuru uji champion au wakinyirwo kwĩ uji champion aka ensure this seal is not broken. Koguo ni uji champion arĩkaga atĩa arĩ uji champion ni mũciari thukuru-inĩ ici citũ. Thank you muno. Yes. Thank you muno. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithio maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa ũcũrũ ũyũ ũrĩrugagwo na ũrĩa ũrĩkinyaga thukuru mohoro-inĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Kangema kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia ngũcokeria mwaro wa Ngeci. Nĩ wega Victor Kĩnuthia nĩ riboti na nĩ njũĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra hihi nĩ arutwo aigana kana nĩ ciana cigana igũkorwo irĩ mũtaratara-inĩ ũyũ wa kũheo ũcũrũ. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ tũcemania ciahanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ngeci wa Mũriũki thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV.